Gwiciria tuli live na mwathani arogocwo muthenya ungi wa kiumia hwaini. Umuthi twoiga tuguka gatene tondu twina ageni na ni makwenda gucoka guthii handu marathii na niturageria gushare uhoro ucio nigetha andu aingi magikinyirwo niguo na gukorwo no hote gushare thimu-ini yaku nawe no tukurie na gitio witikire gushare watch party iragithi na mbere kana ni turamiona ithuothe wamena watch party ya Gikuyu. So juge ora ringi twina ngatho nyingi muno kwi mwathani ni undu wa gutweka kangi Sunday hwaini mathaini maya tukaga thaa 10 no umuthi ni tweciria tuke thai tigaritie 30 minutes. Munyaka wa nyamu ici ni ati igukorwo hori kumwo umuthi kinya mahinda mangi maingi muno kinya riria mwene Facebook etagwo the Zuckerberg ni no koiga riria gagetharia no ri mundu wothe ukwenda kumiona na njigua ndatharagia maundu ona ngimuruma weciria ni watharia we no akoragwo na copy oguo no gugukorwo na copy kana tukwambiria thaa 10 kana tukwambiria thaa 11 kana tukwambiria 9 na nuthu tari twambiriria no ati the record will be there aria meroragira thaa 10 no makumikorerera na njuge ni twacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo na mundu etagwo Benjamin Mutahi na mutumia wake Josephine Mutahi. Kaingi maritwa ma mitandao-ini ukoraga etagwo Ben Fetcher na Ben Fetcher ti mugeni na ithuĩ ni tondu ni mwanake kana ni muthuri tukiuga ni muthuri riu ni atuikire muthuri mwaka ucio rathirire tondu akiri na mutumia haha no ni tukoretwo nake kahinda kaigana ona tukitungata nake na ni tumui ni mundu Ngai ekirite utauku munene muno wa kiugo giake na tukakena muno Ben Fetcher ni undu wa kuona mahinda ma gukorwo hamwe na ithuĩ. Karibuni sana Josephine, karibuni sana. Mathaini mane tukoragwo na githomo gia Gikuyu na ni tuonire tutigatige andu itu na thutha ni kuririkana ni tukoragwo na githomo gia Githungu kwambiriria thaa 4:30 kiria tutungatire wega aria today thiini wa page ya Community Fellowship Church no riu eno page etagwo Kikuyu Sermons right riu eno Kikuyu Sermons ikoragwo very special tondu ikoragwo ya kwaria na Gikuyu o muno horo uria tukwaritie ni tuguo tukurehe no umuthi ni unique muno na ni ngwenda wite mundu uria wothe ungihota gwita korwo ni mundu aragia Gikuyu umuthi na uthikiririe tukwenda gucokeria mukurino urariririe muno ararira muno agitwariria ndomiriri mukurino ucio erwo kipindi giki specially ni gia kuga thank you ni gutwariria na ithuĩ ni wega igwe tugucokeria na to mukurino he mutumia ungi nake uratutumire ujumbe urathiururuka bururi-ini wa Gikuyu arari Germany kana arari ku kana America agitutumira ujumbe nake agitwira uria kuhana ni ndumiriri nake akirira muno nake nitukwenda kumucokeria tabarĩra-inĩ ya umuthi na twarie na tinauru na tigukararania no nitugukwira na ithuĩ tondu no tukiguaga Ngai angikorwo igite atia no tutanagikinya hau nitukuria Mrs Grace Kimani atuhoere nigetha tuingire thiini wa tabarĩra ĩno. Mwathani Ngai witũ twagucokeria ngatho ni undu wa gutwenda na gutwiciria meciria ma thayo tauga ni wega ni tondu ni ututumanĩire na ugatuma mũrũguo Jesu Kristo uria wokire makiria miaka 2,000 mithiru na agiuka na akiruta wira uria wamuhete ahinyitie. Twagucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria ekite magutuigithania nawe na twahoya Mwathani ati muthenya wa umuthi tukiaria maundu macio ni magutuika kirathimo ngoro-ini cia andu aria othe magututhikiriria. Twahoya ati kiugo giaku Mwathani ni gutuika ya kuhandika thiini wa ngoro cia andu aria othe Mwathani maguthikiriria kiugo giki turaria na ni magutuika Mwathani akurathimo. Twahoya Mwathani ati kiugo giaku Ngai ni gikumwo thutha ni roho waku mutheru na gituike gia guconfirmwo na miujiza iria umanaga na kuriwe. Twetikia ati Mwathani gutwariria ona ni gutuika Mwathani wa gukenia ngoro citu ni tondu ni ututumanĩire. Twetikia na twareceive kiugo giaku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen.
na riu toria ngugite ni karibu sana mundu wothe uratuthikiria ni tukunyitite ogeni na ni twiga tafadhali ira mundu ungi umwire githomo kiho gia Gikuyu ne kia andu maiguite ndumiriri iria ciothe cikoretwo mitandao-ini ni tukwenda gucokia na kuga kaundu na ithuĩ no wega waturehere ndumiriri na ithuĩ ugagituigua tuiga atia tutinakira wa mbere ni twake no origin tukuiguite uguo ndukoige ndunathikiririo ni tukuiguite kana mutinaigua inyuĩ muiguite githe mutire ona muthe tukoraga undu ucio hana inyuĩ muthuri ucio ni aririte na akuga ndumiriri kirita na nyita ni ndumiriri yo nyende inyuĩ muiguite tuigite augite Ngai ati Ngai ni arakarite okay Ngai timukenu yes na nikio araturehera maundu okay ta mirimo maundu maria marathi na mbere kuonekana moru tondu Ngai ni murakaru okay na riu Ngai akorwo ni murakaru ri Josephine we oigite ndumiriri tero igatu twiki atia ego ta hari na kiugo gia kuhoya hihi kana mugugite atia inyuĩ kiria kugite ri wendanagia na ihinda ria gutwira uria twagirwo ni gwika no ni agia na ihinda ria kuheana ujumbe ati Ngai ni murakaru oguo ujumbe ni ati kwina Ngai na Ngai kindu kiria kite ni kurakara na kurakaria ni ithuĩ tumũrakaritie niĩ ngĩnyita nĩ ta ithuĩ tumũrakaritie na rĩu tumũrakaritie nĩkĩ nĩ maũndũ twĩkĩte kana twagĩte gwĩka ndaigua tarĩ maũndũ twagĩte gwĩka no maũndũ macio matinaenimirĩtwo nĩ marĩkũ no nĩ Ngai nĩ atwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ngwĩciria nĩ tũkũbatara gwetha previous hau ndinanyita nĩ atĩa ndinyitĩte nĩ atĩa na thikĩrĩria ujumbe ũcio kuma last week ngĩgeria kũnyita atĩrĩrĩ nĩ atĩa na ndĩronete thĩinĩ wa mtandao ũngĩ nyendete mũno ndĩroragĩra wĩtagwo Kikuyu Diaspora TV na ndĩrona arehetwo ho na maragucania hihi na mũtumia ũngĩ ũratuĩkaga wĩ Germany nake ũrakaranagia nake ndio hau kana nĩ muonete mtandao-inĩ no ũcio mũtumia nake no ngararia ararĩ nacio kuga rĩu Ngai ndangĩkorwo no gũtwarĩria atwarĩria tarĩ gũtũmena atumenete na marakarania mũno no kĩrĩa ndĩrendaga kũnyita ti ngarari kĩrĩa ndĩrendaga kũigua nĩ Ngai nĩ mũrakaru Benja na ti mũkenu no ndinanyita nĩkĩ no haratuĩka he ujumbe ũngĩ warĩ ho na nĩ twerirwo tũkĩrega na Ngai ndanaigua hena mweke wa gũtũcokerera na nĩ ngwenda twambĩrĩrie rĩu gũcokia twĩre andũ arĩa othe mũrĩiguaga Ngai mũkaigua nĩ ithuĩ mũtũmĩtwo kũrĩ ithuĩ mũmenyerere mũno ũrĩa mũrathikĩrĩria nĩgetha wakorwo na kabuku ũkandĩkaga ũrĩa Ngai arakwĩra ũgacoka ũnabii na nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ ũtiganĩte na ũnabii wa kĩrĩa gĩkũrũ tondu mũnabii wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gũtirĩ na ũhonokanio wĩ in view nĩ kũũratha araũrathĩra wĩ kũnene mũno ũhonokanio ũndũ ũgoka wa mũhonokia mũnabii wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ oimagarĩtio nĩ mũtharaba akoimagario nĩ gũkua na kũriũka kwa mũhonokia na akoimagario nĩ Roho Mũtheru arĩ mũira wa atĩ kĩrĩa gĩetagĩrĩrwo rĩ nĩ gĩakire atĩa nĩ gĩokire gĩkinyĩte na gĩkinyanĩire na gũkinyanĩra ũguo mũnabii ũrĩa ũratũkora rĩu mũtharaba-inĩ nĩ oke akĩririkanaga acame mũtharaba anunge mũtharaba naguo muoyo ũrĩa wa kũriũka rĩ ũrĩa tũreheirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ onaguo rĩ mũtararĩko waguo rĩ ndũgatigwo na thutha tũtigakorwo nĩ mũndũ wĩhumbĩte ũrarĩa ngigĩ ehumbĩte njũa cia ngamĩra okay ta Johana atũtware rũĩ rwa Jorodani atũbatithie na atũtige maĩ-inĩ tũtonete kĩ tondũ na Johana mũbatithania finally nĩ atigire kuorota maĩ akiorota gatũrũme ka Ngai karĩa gekaga atĩa onei gatũrũme ka Ngai karĩa keheranagĩria mehia make ma andũ othe praise the Lord amen rĩu rĩ twambe tũtige gũcokeria mũkũri no he kiugo Ngai akũheire rũcinĩ na atũrathima mũno na mbotigane na ũhoro wa gũcokeria mũkũri nĩ tũgũcoka hau na twambe tũgayane kiugo kĩu na ũtũtware harĩa ũtũtwarĩte wega haya sawa
nĩ ngwenda tũgĩthiĩ maandĩko-inĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo muoyo na nĩkĩo gĩtũtongoragia. No twarie maũndũ maingĩ na tũrathe maunabii maingĩ na tũkorwo na maũndũ maingĩ ma kuuga, no mangĩaga mũthingi wa kiugo kĩa Ngai matingĩkorwo na kũrũgama, no magũthira. Koguo ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma rĩrĩ nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo wetagwo Paul kana Paulo. Aroma 5 na tũkwanjĩrĩria o hau kĩambĩrĩria kĩa Aroma 5 mũraini wa mbere, tũthome wa mbere na wa kerĩ. Nĩngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩtũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. O ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Na nĩtũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Mwathani agocwo mũno. Amen. Tũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa Aroma 5 twambĩrĩrio na ũhoro wa kuga nĩ ũndũ ũcio rĩ, na ũngĩona ũhoro ũcio ũkĩambĩrĩria na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ kuga nĩ kũrĩ na kohoro ke hau mbere amba karĩa tũrabatara twambe tũkanyite nĩgetha tũhote gũtwarana na mwandĩki wa Aroma arĩwe Paulo, tũmenye nĩ atĩ aratwĩra. Na ũngĩrora arauga nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona nĩ atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ. Koguo ũngĩthoma ũhoro ũcio ũrona araria ũhoro wa gũtuo athingu, na gĩthũngũ twĩtaga being justified, na noyo twĩtaga being made righteous, gũtuo mũthingu. Na ũhoro wa gũtuo mũthingu nĩ gũtuo wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Koguo aratwĩra nĩ tondũ kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ. Ona tanathiĩ mũno twambe tũrore hau. Rĩu kĩũria kĩrĩa ingĩenda wambe wĩyũrie nĩ rĩrĩ, ũtuĩtwo mũthingu atĩa? Ũtuĩtwo mũthingu atĩa? Nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, gũtarĩ na ũthingu gũtingĩkorwo na ngwatanĩro na Ngai. Amen. So ikinya rĩa mbere wĩ ta mũndũ na niĩ ndĩ ta mũndũ, no nginya tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũthingu nĩgetha tũkorwo na ngwatanĩro na Ngai. Nĩ tondũ ũthingu nĩguo ũtũheaga gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Koguo no nginya o mũndũ tũmenye ũrĩa tũtuĩkaga athingu. No twĩyũrie kana tũgĩtuĩkaga athingu na ũndũ wa ciĩko citũ kana tũtuĩkaga athingu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhoyaga mũno kana nĩ ũndũ wa kĩ. No tũngĩrora chapters icio ci hau mbere, Aroma wa 1 na 2, no tuone ũhoro ũcio ũrĩa Paulo atarĩrĩirie. Nĩ kwarĩ andũ metagwo Ayahudi na nĩ kwarĩ andũ angĩ metagwo andũ a ndũrĩrĩ, Gentiles. Ayahudi nĩ mahetwo watho, koguo nĩ metĩaga atĩ mena ngwatanĩro na Ngai kũhĩtũkĩra watho. Koguo marĩ na kĩndũ gĩtagwo ũthingu wa watho. No ũngĩrora mũno ũingĩre thĩinĩ nĩ ũkuona atĩ onao ũthingu ũcio wa watho rĩ, matingĩaũkinyĩire. Nĩ tondũ kwarĩ na maathani marĩa marĩ mahingie. Na waga kũhingia maathani macio, ona wahĩtia rĩmwe nĩ wakoretwo umĩte thĩinĩ wa ũthingu ũcio. Koguo nao matiarĩ na chance ya gũtuĩka athingu. Haya, nĩ kwarĩ andũ angĩ metagwo andũ a ndũrĩrĩ, acio matiahetwo watho. Ayahudi mangĩetĩire nĩ tondũ nĩ marĩ na watho, koguo nĩ mangĩaugire Ngai twĩ hakuhĩ na Ngai na twĩna chance ya kũrũgama mbere ya Ngai na gwĩtĩkĩrĩka. Nao aya angĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩ, tondũ matiarĩ na watho rĩ, mangĩetĩire mauge ithuĩ tũtihetwo ũndũ wa kũhingia. Koguo gũtirĩ kĩndũ Ngai arademand kuma kũrĩ ithuĩ. Koguo ithuĩ tũrĩega. Arĩa matahikagia ũndũ matirĩ ũndũ twathaga ithuĩ. Tondũ hangĩkorwo hatakĩrĩ watho rĩ, gũtirĩ na expectation. Mũndũ eyathe. Koguo o andũ aya erĩ Ayahudi, mũndũ ũngĩtĩĩra ũyũ Baba mwĩrĩithia na ũyũ ũngĩ wĩna watho, rĩu othe nĩ mangĩetĩire. No Paulo akiuga atĩrĩ, tatigai
mutanathie na mbere ri ni kuri undu ngwenda twariririe uyu wina watho ri ungithoma thiini wa Roma 3 ni gukwira maybe no tuthome Roma 3:20 Romans 3:20 irauga amure mbere ya Ngai gutire mundu ungituo muthingu ni undu wa gwikaga maundu maria maathane watho-ini ni gukorwo watho ni gutuma utumaga andu mamenye o wega ni mehagia koguo nuona uhoro ucio arauga ati gutire mundu ungituo muthingu ni undu wa gwikaga maundu maria maathane watho-ini koguo ona ikorwo Muyahudi ni ari na watho ri watho ndungiamutuire muthingu ona angiageririe kuhingia atia ndungiamutuire muthingu koguo ni ahurwo kenda noti tondu na ndwamuteithagia gutuika mundu ona ndwamuteithagia no gukuonia wakuonagia atia ni guguthima no gakuonia ungirora part B oya verse 20 verse ya 20 rauga ni gukorwo watho no gutuma utumaga andu mamenye o wega ati ni mehagia koguo watho woka ri ugutumaga umenye ndi mwihia tondu gutangiritwo ndukanaie ri ungiia andu ngimenya ka we mwihia hatari watho ni kindu kia mundu oya kumuigira wega no watho woka wauga ndukanaie ndagika iria woya kindu kiu ni waia na watho ni wakwira wewe we muici koguo watho wira waguo ri ni gutuonia uria turihia no watho ndwari na hinya wa guthondeka mundu ucio atige gutuika mwihia kana agaruruke atuike muthingu koguo ona Ayahudi ri matiari na undu wa kwiguna naguo na tungithoma riu verse 21 muraini wa 21 no hau Roma 3 irauga atiriri no riu uthingu wa Ngai ni wonanitio na undu ungi koguo ni kwari na uthingu na njira ya gwitikia ya kuhingia watho no akauga no riu ri tutanathi na mbere kwenda munyite o riu hena njira ingi ya uthingu but now atiriu tutige uguo tukwaragia ni tondu tuhunduke riu turori atiriu riu ri uthingu riu ni wonekana na njira ingi na ni njira iriku iyo ati uthingu ni wonanitio na undu ungi thengia uhoro ucio wa watho so wambo weherie uhoro wake wa watho naguo watho o ucio ona anafire ni aira aguo na niguo uthingu wa Ngai riu agatwira uthingu uyu ukite na njira ingi ri ni uriku akauga ni na niguo uthingu wa Ngai uria uheagwo nyita kigo kiu uria uheagwo ti urutagirwo wira uria uheagwo andu othe aria metikitie koguo uheagwo andu ariku aria metikitie ugakigio naguo na njira ya kwihoka Jesu Kristo riu ni tuona uhoro ucio wa gutuo athingu tutuagwo athingu ni tondu wa kwihoka Jesu Kristo tutuagwo athingu ni tondu ni twitikitie koguo riu no tuthie Roma 5 tuone riu tuthie na mbere na haria tuguthomaga ni undu ucio ri kuona ati ni tutuitwo athingu ni undu wa gwitikia ri koguo no tuone ha Paulo arariria andu aria tayari metikitie magatuo athingu na githungu tukauga the justified aria matuikite justified ni tuikarage o tuiguaine na Ngai ni undu wa kuiguithanio nake ni mwathani witu Jesu Kristo hena benefit kana faida ya gukorwo wi mundu muthingu na uthingu ni uria wa kuheo otoria Roma 5:17 yugaga aria mamukirite kiheo kia uthingu kiheo ni kwamukira wamukagira kiheo ni tofauti na ngerenwa tariu hindi ria andu mathiite macindano uria wahotana ti kiheo aheagwo ni ngerenwa tondu ni aruta wira ni kuhotana no turaria kiheo riu taringi no ukorwo wina party ta birthday ni uracerekera guciarwo gwaku ingiuka nguite kiheo kiu ti ngerenwa kiu ni kiheo na kiheo gikagwo undu umwe tu kwamukirwo riu aria mamukirite kiheo giki kiheanitwo ri nio aya maretwo aria matuitwo athingu
nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo thayũ na Ngai. No nyende tũthomerwo na Gĩthũngũ. Ya Gĩthũngũ nĩyo ĩrauga wega hau. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Ĩrauga nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo athingu rĩ. Number 1, twĩna thayũ na Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Gatagatĩ gaitũ na Ngai rĩ, hatirĩ na haranio, hatirĩ na kĩ, na mbara. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩriku kĩngĩhũthĩkĩrwo. Tondũ mũkũrinũ haha nĩ atwarĩirie, mũtumia ũcio wa USA nĩ aratwarĩria, na ndiĩ kana mathomete maandĩko maya aratũthomera. Atĩ woiga rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa kũiguithanio kũu tũiguithanĩtio nakuo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũrĩ kĩheo gũtuĩkĩte ũthingu wa Ngai ũheanĩtwo ta kĩheo. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ twatuĩka andũ mahetwo kĩheo kana mahetwo thayũ wa Ngai. Atĩ rĩu ũrathiĩ kuuga atĩ gũtirĩ na ngahĩha kana ngucanio gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai. Nĩ tondũ he mũndũ ũmwe wokire na nĩ Ngai mwenyewe akĩhumba nguo ya mũndũ akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ngucanio ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka mũndũ na Ngai rĩ nginya meciria-inĩ rĩ yeherio. Ihoroherio. Uhorohia rĩ, ũndũ wa na horohio rĩ, bara no gũthire gate. Nĩ gũthire ethiraga. Tondũ nĩ hagĩa horohio, nĩ hagĩa thĩnjo, nĩ hagĩa ũndũ wa iguanĩrwo. Na thĩnjo ĩno ta ũrĩa Johana amĩtaũrĩte rĩ, nĩ ya Ngai we mwene kwĩrutĩra thĩnjo, nake iguithania nĩguo tũthomaga thĩinĩ wa Korintho. Atĩ nĩwe woke, Korintho nĩ 5, kuma 17 kinya 21. Korintho wa kerĩ. Wa kerĩ 5. Ati okire nigetha atuiguithanie nawe mwene akarehe uiguithanio rĩu nĩ watũrehe twĩna thayũ gũtirĩ ngũĩ gũtirĩ ngahĩha gũtirĩ mbara. Amen. Ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno. Koguo ndũkanecirie atĩ gatagatĩ gaku na Ngai hena kĩndũ mũrandaĩana. Hatirĩ na thirĩ, hatirĩ na haro. Ngai ndarakarĩtio nĩwe. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ingĩenda ĩkinyĩre o mũndũ o wothe ũrĩa ũratũigua. Na tũraria tũkenaga tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Jesũ. Hatirĩ mũndũ ũrarega. Na ũhoro ũyũ tũraũruta ha? Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Waima kĩrĩkanĩro. Amen. Okay? Na kĩo tũrona tũkenete ithuĩ. Jesũ na arĩa akũre mendũgũ mũno. Wale matongagia ngoro-inĩ ciao. Ithuĩ twaririkana gũkũrwo gũkũ Benja aratũtarĩria ũhoro wa bũrũri. Ithuĩ tũtingĩhota kũrĩra. Tũtingĩ ona bũrũri witũ twawĩciria rĩ. Tukawĩciria na ũhoro ũyũ wa kĩheo kĩa Ngai. Ithuĩ ona hihi no tũgĩte kĩrĩro kana wish ĩrĩa tũngĩwici nĩ atĩrĩrĩ narĩ korwo mũthamaki witũ narĩ korwo wamenya narĩ korwo mũthamaki amenya narĩ korwo deputy amenya narĩ korwo ama MP othe mamenya narĩ korwo andũ aitũ a diaspora no mũmenye ũhoro ũrĩa mwega ũmbuthũkĩte kuma ngoro-inĩ ya Ngai tũgatũngio atĩ Benja aratwĩra atĩrĩrĩ tũraheo maũndũ maya me ti ngerenwa no tũtaũrĩra hau atĩ kwĩ ngũrani ya ngerenwa na kĩheo gĩũkaga na kiugo gũtugwo tondũ nĩ ũtugi ti kĩndũ ũrutĩire wĩra kĩndũ wa matha ti kĩndũ werutanĩria nĩ gũtugwo watugwo na kĩheo. Amen. Kana na andũ arĩa mokaga gũcerera mũndũ atumia arĩa mokaga makuĩte indo ciĩtagwo ta gũtega. Okay? Rĩu ithuĩ kĩrĩa tũtigĩirwo mũndũ ategerwo nĩ kwaũra aũraga ũrĩa nĩ kwaũra mwathani. Nĩ ũhoro wa mũciũ. Amen. Aya ona ũhoro ũcio wa kĩheo kĩu rĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Ũtugi wa Ngai nĩyo grace ya Ngai. I believe. Yeah. Ũtugi wa Ngai nĩyo grace ya Ngai. Na grace ya Ngai nĩho ũtonga wothe wa Ngai ũrĩ. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 1:17 kiugo kiugaga grace ĩno rĩ nĩ Kristo mwenyewe. Amen. Koguo ũtonga wothe wa Ngai wĩ thĩinĩ wa Kristo. Na Kristo nĩwe ũtugi. Amen. Tondũ ũtugi wa Ngai wonanĩtio kũhĩtũkĩra Kristo. Amen. Haya nĩ tũgĩcokia Roma 5. Rĩu tũthiĩ mũraini wa kerĩ rauga o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkie
twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai kana ũtugi-inĩ ũcio wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, ta tũthomere na Gĩthũngũ verse 2, through whom also we have access by faith into the grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Amen. Wow. Ũhoro ũcio ũratuonia atĩ kũhĩtũkĩra Jesu Kristo arĩ we ũtugi wa Ngai, twamwĩtĩkia ona ithuĩ nĩ tũtuĩkaga a kũingĩrio thĩinĩ wa ũtugi ũyũ, na kiugo gĩkauga nĩwe watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai kana twĩtĩkĩrio tũkinye ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ kiugo gĩa gwĩtĩkĩrio gĩtagwo atĩrĩrĩ, rũtha. Rũtha kũheo rũtha, na mũndũ mũhe rũtha-rĩ agetĩkĩrio tonye maũndũ tarĩ tũngĩheo rũtha tũingĩre State House rĩ, tũingĩre rĩ, nĩ rũtha twĩnaruo na mũtũhei rũtha nĩ mũndũ nĩ mwene rũtha. Rĩu ndaigua ta haha tũrahana ta nĩ ũndũ wa Kristo rĩ, no tugi ũyũ rĩ, kĩguni kĩngĩ rĩu watuonia tũgunĩkĩte maita merĩ. Kĩguni kĩa mbere nĩ atĩ twĩna thayũ wa Ngai, mbara nĩ thiru, Ngai ndena mũndũ aratengerania nake gũkũ nĩ ũndũ wa Kristo na wĩra ũrĩa mũrĩku thĩinĩ wa Kristo. Mbara nĩ thiru. Watwĩra tũkagunwo na njĩra ĩngĩ, tũkahana andũ ushered in, nĩ tũhetwo rũtha na tũkaingĩrio na tũgetĩkĩrio. Haya, ĩrauga twĩtĩkĩrĩtio gwĩka atĩa? Tũkinye wega-inĩ wa Ngai. Wega-inĩ wa Ngai. Na okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa bata thĩinĩ wa thĩ, nĩ gũkorwo thĩinĩ wa wega wa Ngai, gũkorwo thĩinĩ wa grace ya Ngai. Ũguo-rĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio tonyani haha marakara-inĩ. Aca, nĩ wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo ndiũĩ kana nĩ mũthũngũ ugaga kana nĩ atĩa, God is good all the time and all the time God is good. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Koguo rĩrĩa tuona maũndũ marĩa marekĩka, rĩu turauga Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Rĩu wega ũcio wa Ngai rĩ, nĩguo twĩtĩkĩrĩtio tũkorwo thĩinĩ waguo, na nĩ kĩheo kĩnene mũno mũno mũno. Na thĩinĩ wa wega ũcio wa Ngai rĩ, nĩho hena indo ciothe njega, no hena indo hatarĩ. Hatirĩ na marakara ma Ngai, hatirĩ na kĩrumi, hatirĩ na iherithia, no punishment rĩtirĩ ho, nĩ tondũ marakara rĩ maitĩrĩirio Kristo mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ irumi rĩ Kristo nĩ atuĩkire kĩrumi, na ũndũ wa gatatũ rĩ Kristo nĩ ekire atĩa? Nĩ oire kĩrumi na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndathoma rĩu niĩ nĩ ngĩtaũra ndĩ Pastor Kimani. Jesu rĩrĩa athire harĩa mũtharaba-inĩ rĩ, agucirie ta spark etagwo kĩ magnet. Gwitũ mũranga twamĩtaga spark. Akĩgucia kĩrũmi gitũ, akĩgucia wĩhia witũ, akĩiyũra thĩinĩ wake. In fact maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 5 harĩa mũico atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũtoĩ wĩhia agĩtuĩka wĩhia, he became sin. Mwĩhia ndatuĩkire mwĩhia Jesu, atuĩkire wĩhia wenyewe. Wĩhia ũcio wa Kĩmani, wa Benja, wa Mrs Benja, wa Mrs Kimani, wa mũndũ ũrĩa watwĩrora, agĩtuĩka guo, agĩkua mũtharaba igũrũ, nĩgetha twehererwo nĩ kĩrumi, twehererwo nĩ marakara, twehererwo nĩ maũndũ macio mothe watara. Ũguo rĩu rũtha rũrũ twaheo rĩ, tũtirathiĩ gũkorana na marakara ma Ngai na kĩrumi kĩa Ngai, tũrakorana na wega wa Ngai. Amen. Koguo thĩinĩ wa Ngai kĩrĩa kĩho nĩ wega wake harĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie. No rĩu mũhunjia kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũrona ma mĩrimũ, maũndũ mataraereweka, ti ma Ngai? Kĩguo, corona, maũndũ macio ti ma Ngai? No Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, no tũthome thĩinĩ wa Johana. Tondũ mwakiuga Ngai ndarakarĩtio nĩ ithuĩ rĩ, na nĩguo tũkĩhirie rĩ,
ti ũratũma maũndũ maya haya thĩinĩ wa Johana 16 John 16 33 16:33 irauga atĩrĩ nĩ Jesũ ũraria akauga ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Number 1 thayũ wĩkũ thĩinĩ wa Kristo. Thayũ thĩinĩ wa Kristo atĩ kũiguithanio nĩtũiguithanĩtio tena thayũ na gũtirĩ mbara. Ngai nĩ atangathĩte mbara kwisha. Haya nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ. Gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna. Wow. Ndanauga atĩ thĩ gũtirĩ na thĩna. Thĩ nĩ kũrĩkoragwo na mĩrimũ, gũgakorwo na maũndũ moru, ona ngigĩ nĩ cirĩũkaga gũkũ thĩ. No ndanauga no ũracitũma. Na ndanauga nĩ tondũ atĩ na ndanauga nĩ marakara ma Ngai. Auga nĩ tondũ mwĩ gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩ mũrĩonaga. Na no kĩũmĩrĩriei niĩ nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ. Wow. Koguo aratwĩra atĩa tondũ niĩ nĩ ndoretie rĩ na mwĩ thĩinĩ wakwa rĩ mũrĩ atoria. Ũguo nĩ gũtwĩra atĩa atĩ Ngai ndarĩ na marakara na ithuĩ. Ngai nĩ akenetio nĩ igongona rĩa Kristo na twĩna thayũ thĩinĩ wake. Koguo no twĩtĩĩre ũhoro wa gũkorwo twĩna thayũ na Ngai ti mũrakaru na ithuĩ. Na no twĩtĩĩre atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na access ya wega wa Ngai. Na tukĩrĩkia no nyende tũthiĩ thĩinĩ wa Thaburi tuone Daudi nake ũrĩa augaga. Nĩ tondũ Daudi nĩ arathaga maũndũ marĩa magakorwo kuo hĩndĩ ya Jesũ. Daudi nĩ aragia maũndũ ona he hema akĩte yake ya gĩtũngano. Ndĩarĩte ĩrĩa ya Musa. Ndĩarĩte ya Musa. No ithandũkũ rĩa Musa nĩ arĩngĩrĩria hau. No karigwo mũno handũ hau athire atĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩamwarĩirie tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo araina nguo ikagwa. Oguo ndangĩkũigua. Atĩ ũngĩmwĩra haha nĩ hakoragwo gĩtama kĩrĩa kĩgayanagia andũ nĩ matige kuonana na ithandũkũ maitho kwa maitho. Nĩ magũkua. Maragĩkua makĩinaga. Koguo Daudi arĩ na ũndũ oĩ na ũguũrio. Haya nake Daudi thĩinĩ wa Thaburi 103 mũraini wa mbere. Rĩu ngoro-inĩ ya mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesũ rĩ, mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, ũũ nĩguo abatiĩ gũkorwo akĩra ngoro yake. Kwĩna thĩna kana kwĩna gĩkeno, ũrĩa wothe kũhana. Maũndũ marĩa mothe twerwo tũrĩkorana namo thĩinĩ wa thĩ ĩno, tondũ nĩkũrĩkorwo na mathĩna, ngoro yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiuga ũũ. Rĩu nĩ Daudi ũrera ngoro yake. Rĩu nayo ũbatiĩ wĩre ngoro yaku. Ngoro yakwa gatha Jehova. Wow. Koguo tũtigĩirwo ũndũ ũyũ ũmwe wa kũgatha Jehova. Amen. Gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Na ndanatigĩra hau nĩ araheana itũmi. Mwathani agocwo mũno. Amen. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Praise the Lord. Na rĩu maya maũndũ mothe Daudi akuga rĩ nĩ marĩa ekĩte thĩinĩ wa Kristo. Haya na ndũkanariganĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe. Wow. Rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ tũkuga atĩa arĩ ũrĩa ũtuoheire kana ũrĩa ũnjoheire waganu wakwa wothe. Koguo ũhoro wa mehia rĩ nĩ waninirwo hau mũtharaba-inĩ. Wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbe. Nĩ andũ acio matiroywo. Nĩ waninĩire ũhoro wa mehia.
Uria uninage uria tatoma woiga ati. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe. Wow. So ũndũ ũrĩa tuona hau nĩ atĩ nĩ akuoheire kĩ? Waganu waku wothe. Agwethaga akuohere waganu waku wothe. Ũguo ti mbara aragwethera. Nĩ angĩkuona rĩ angĩgakũnyihia handũ. Nĩ akenda ũmenye ũyũ nĩ muohanĩri mwatũngana. Na muohanĩri ndarakuohera nuthu macio mangĩ. Nĩ wothe. Koguo nawe wĩ hau ũratwĩrorera. Ũreciria ndwoheirwo. Twĩna ndũmĩrĩri atĩ Jesũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ na waganu waku wothe. Wohanĩri wothe ũkĩoneka. In fact niĩ hujagĩria andũ atĩrĩrĩ Benja. Kĩhunjio kĩrĩa twĩna kĩo rĩu kĩhunjio message ya ndũmĩrĩri reke tũke kiugo kĩa mũkũrinũ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩna ithuĩ ta andũ a Ngai rĩ harĩ ithuĩ ene harĩ bũrũri harĩ makanitha maitũ nĩ kũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha eteiguĩrĩire atĩ muohanĩri nĩ arutĩte wĩra wothe ũgeka atĩa ũgathira na wohanĩri wothe nĩ ũrutĩtwo self ũkarutĩrwo na ũkaneanwo. Ũguo rĩ twakora andũ crusade rĩ nĩ andũ aitũ ĩtĩkĩrani kũiguithanio na Mwathani nĩ ũndũ nĩ arutĩte kũiguithanio kuo kwene. Amũkĩrani kũiguithanio, amũkĩrani wohanĩri, amũkĩrani wendo tondũ nĩwe ũmuohagĩra waganu wanyu inyuĩ wĩ wothe. Wow. Koguo ithuĩ tũrathiĩ tũkĩheanaga marithiti. Nĩ mũndũ marithiti ma Ngai mamũkĩrwo rithiti thire nĩ mũrĩhe. Ona tũrakĩinaga rwĩmbo rũngĩ atĩrĩrĩ atĩ ngoma nĩ erwo tũtirĩ thirĩ na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Calvary. Praise the Lord. Amen. Na ndũkana ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Ũhoro ũyũ nĩ mwega. Mũkũri nĩ tia kũrĩa Mita wa redeemer. Muhonia. Kau tusemanie na muhonia witu. Amen. Mutumia ucio araga WhatsApp-ini. Nerwo oke atũngane na Jesu. Amen. Jesu na aria kure na ndo guthiĩ kwĩne tutwarithie ni nĩndatahwo. Kai Jesu wĩ mwega atĩa. O we mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ. Rĩu nĩ ngoro itũ tũrera. Nĩ ngoro citũ tũrera. O we mũkũri. O we mũkũri. O we mũkũri. O we mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ. Ũguo nĩ ũkũgwĩte. No muoyo waku aũrora rĩ. Eira. Ũyũ nĩ ngũkũra. Oyo na nĩ ũreira oyo nĩ ngũkũra. Wow. O rĩu wera ngoro yakwa atĩrĩ ngoro yakwa ngatha Jehova ko tũraririkana nowe mũkũũri wa muoyo waku kuma irima rĩa gĩkuũ. Ũguo no gĩkorwo ũgĩthirĩrĩkĩra rĩ you are not gone until he is done with you. Na ĩkarĩkia na kuga okay, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ. Wow. Ta njĩra ũhoro wa maigũ. Matha maigũ nĩ kuga atĩrĩrĩ. Kũrĩ matha mahonge. Nĩ matha maigũ. Andũ tha ciria makoragwo nacio rĩ nĩ tha hohu. No Ngai rĩ nĩ ngĩtaũra rĩ nĩ akiuga nĩguo ndĩrarimit okorwo he mĩnini ĩngĩ no igua atĩrĩrĩ atĩ nĩwe kĩ second part of verse 4 who crowns you with loving kindness and tender mercies. Okay? Atĩ nĩ ta gũkũhumba thũmbĩ akũhumbaga. Hena kĩndũ kĩhana thũmbĩ. Tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra yo nene. Wow. Aruta ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ amuohera mehia. Amuhonia mĩrimũ. Amũkũra mũndũ kuma irima rĩa gĩkuũ. Ningĩ nĩ arehe ũhoro wa kũmwĩkĩra thũmbĩ. Na kwĩyendera tu kwĩra Ngai erĩte atũtuge thĩinĩ wa Kristo.
nĩ tũratahũma. Haya na ngĩrĩkia ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega wĩthĩ waku ũgakĩana kaha ta wa nderi. Kwana kahari hena kiugo hau rĩu application ya hau rĩ mũndũ ũĩ Gĩkũyũ rĩ hena kiugo mwanake. Kwana kaha aikaligo wana kaha na nĩwe weka ũguo. Ndiũĩ benefit ici tũngĩaga gũciaranĩria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na nĩkĩo tũrabatara mũndũ wothe ũraigua Ngai coka Bible-inĩ reke tũthime ũthabi wothe na kĩ na kiugo kĩa Ngai. Rekia nĩwe ũkũrĩkagia nĩ ũhoro mwega. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuothe twĩtĩkĩtie Kristo, ũhoro witũ nĩ ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa ũtugi wa Ngai, ũhoro wa grace ya Ngai, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ ho kĩngĩatũtigithanirie na Ngai nĩ kĩeheririo mũtharaba-inĩ ũcio nĩ warutirwo na akiuga it is finished. Wow. Amen. Nĩ mũrutĩku na ũgathira. Na ndũmĩrĩri yothe tũngĩheana kuma hĩndĩ ĩyo ya wĩra ũcio gũthira nĩ ĩkonainie na ũhoro ũrĩa warĩkire wa Kristo. Otherwise tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma. Na ndũngĩra bũrũri wa Kenya kana wa Amerika kana wa Jeremani ũndũ ũngĩ weheria Kristo ũmũtige thutha wĩra bũrũri ũyũ atĩ Ngai nĩ mũkuonana na Ngai ũtigĩte Kristo. Hau hena mahĩtia manene mũno tondũ ũngĩtũngania andũ na ũndũ ũngĩtiga Kristo atĩ kayo wamatwara handũ matangĩgunwo na matangĩkũrwo na gũtirĩ ũndũ mangĩka. Na ndiũĩ haha kana nditũ nĩ maranyita tondũ nĩ kaũndũ karitũhĩte mũno bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ atĩ mũndũ nĩ arokĩra na kĩndũ areta ndũmĩrĩri no mũtharaba aca matirĩ, Kristo gũkua aca, gũthikwo aca, kũriũka aca, gũgatuĩka bũrũri karetwo Kenya kang'ethanĩire na Ngai hatarĩ mwathani Jesu Kristo. Na nĩ tũrutire kaũndũ harĩa mbere. Aisiraeli rĩ moimega moima na watho wa Ngai. Ithuĩ wananchi ya Kenya ta Mũgĩkũyũ tani wa kuma Mũrang'a tũtiganĩirie ũguo mbogo mwĩrĩithia mbogo mwĩrĩithia. Okay? Angĩhĩtia gomana na Ngai atarĩ thĩinĩ wa Kristo mbogo mwĩrĩithia ndarĩ na chance. Gũtirĩ mahoya angĩhoya mbogo mwĩrĩithia, gũtirĩ gũkenia angĩkenia Ngai, gũtirĩ ũndũ angĩka ta bũrũri. Na Uhuru wa Kenyatta erwo nĩ tũiga thĩinĩ wa sermon-inĩ ya ũmũthĩ erwo atwarĩrwo ndũmĩrĩri personally aga gũtaũkĩrwo nĩ Kristo wa Ngai atĩ nĩwe anja ya Ngai. Benefits ici ciothe twacithoma haha we mwene na family yake na bũrũri wake na kwao Gatũndũ gũtirĩ anja ĩngĩ Ngai aheanĩte tiga Kristo. Amen. Amen. Na mũndũ wothe wĩ Amerika kana wĩ Kenya ũkwenda kwaga gũtharwo kuma gwĩ kĩguũ, gũtharwo kuma gwĩ ngigĩ, gũtharwo kuma kũrĩ corona, ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ watũthomera Johana yatwĩra atĩrĩrĩ gũkũ thĩ maũndũ nĩ marĩkoragwo no tũgĩe na be of good cheer. I've overcome the world na nĩ ndĩmũhotanĩire. Ũguo ithuĩ kwĩnyitĩrĩra gwitũ rĩ tũtikwĩnyitĩrĩra ũhotani wa atĩ twehererie ngigĩ twehererie kĩguũ. Ithuĩ yure kana ndiure ciũke kana citiũke arĩa mahũraga nĩ mahũraga ndawa ciare marĩ ũtikũrio thĩinĩ wa Kristo twĩna thayũ thĩinĩ wa Kristo. Wow. Nĩ tũiguithanĩtie twĩna access thĩinĩ wa Ngai. In fact, you know something? Ithuĩ ona actually ũndũ ũcio gũtũhete authority ya kũhoya ihoya rĩna wĩtĩkio tũkĩarĩria icio nyamũ. Okay? Tondũ twĩna authority rĩu tuumanĩte na gũkũ nĩkĩo Daudi aratũngana na mũndũ wa mbara, mũndũ wĩtagwo Goliath. Mũraihu ta rũnĩrũ mũndũ ũkwĩirwo matimũ nĩ ũngĩigua mũndũ ũrakuĩrwo indo cia mbara nĩ indo akoragwo nacio cia mbara ikobote na anyũrũragia andũ merutĩte mbara thikũ 40 na kũgũthũka gwake kũraihũra varĩ yothe
andu magatitimura mageka atia akora kamwana gaka kayuritwo ni access na peace ya Ngai na undu na gitiwe watuthomera thaburi ona hindi yo Daudi agitwara migate yo nonga niguo inaga thaburi na weraga ngoro yake Baba Jehova kuhonokagia kuhonagia mirimu kuhagira mawaganu maku mothe na Daudi ndari mundu mwega muno no wega wa Ngai no ni horo wega wa Ngai ni oetiwe ni kegera ki akinya he Goliath munino uria Goliath arigie Daudi ego Daudi oririe andu aria me hakuhi yani ya uyu no uyu who is this in fact who is this uncircumcised Philistine yeah nikum kigo mwaga ugetha mundu kamwaga nikiruga mugiki arete anakio ni matimu makuirwo niki katoi Ngai witũ wow arigitwo yani mundu mugimo no akorwo arigitwo Jesu aragiria mundu etagwo Nikodemu akimuria atiri wewe tondu njiguite we murutani wa maundu guku ndakwira kaundu kanini no roneka gucenga makite muno ingikwira maundu maria manene nene aikorwo kaundu kanini ati no uciarwo ringi no makari ratwikira hao kiuragia physics na biology ri nakero atiri maundu mangi ti biology maundu mangi ni uma na niguo kuri amen mahana ruho kuruona rukiruta miti ona korwo ndungihota kuga ni rwa mburu kana ni rwa ye no ndungidinae ni truth amen maundu mangi roho niguo mahana amen wow we no kugereria roho kugegio ni utigi wa Ngai ni kugega ngegetio ni utigi wa Ngai ntondu mariboti maya ni mutwagio ni ko tukiheana mariboti makwerekeria andu maitho mao marore muhonokania wao Kristo Jesu wa Ngai ni okire na akiruta wira tutige gutua wira wa Ngai tuhu wira uria Jesu arutire tutige kutua tuhu ati twajie kwirora niki twikite na niki tutekite neke turore mwathani niki ekite twire andu othe atiriri this is what niguo Ngai ekite thiini wa Kristo na niguo twagirwo ni ku focus tathomera Aroma 2 muhari wa 4 muhari wa 4 Aroma 2 muhari wa 4 na Gikuyu Aroma 2 muhari wa 4 kana riri utugi wake munene uri gwata gieterero giake ona ukiririria wake ri ni guciagira uciageire bata ugakiaga kumenya ati utugi wa Ngai niguo wa gukuguciriria wirire wow no igua korwo andu othe ona muthamaki uyu uraheo ndumiriri erwo atiriri ati utugi wa Ngai ukiririe kuria tukiririe naguo nicio ahuthagira gutuguciriria nigetha repentance no menya ti marakara huthagira riu korwo andu othe mamenya uhoro wa utugi uyu andu othe no gutigana magitigana na mohoro macio hihi mareciririo magikite nigetha tuone ngige na corona na maundu maria mangi mage kufocus uhoro-ini ucio mathie maitho mao marore he mwathani na marore hari utugi wake wow murori tumukurino tutigene tu ngoro-ini yaku you mean well how tutingiruga tutingikunyururia we know you mean well we mutumia uratutumiire ujumbe kuma America na nirathurire wega tuthikiririe andu angi guo aria ukwihoka ni twakuigua we don't despise you as our sister neta tutingi gutua mata tutingika uguo tondu andu aya ona magikorwo na weakness ri andu acio ni itu muthuri ucio mukurino ndaiguire handu hangi akiuga ni undu wa uingi kuiyurwo ni ndumiriri iyo ri matatu yake endaga kwendia nigetha a finance uhoro wake mundu ucio ri ti mundu minite ivo no riu tuthikire atiriri na niguo tukoretwo tukiaria ithui haha ni harabatara turutike wega muno uhoro uria wikirikanio kiriko wiki
nigetha tumenye Ngai tumumenye meciria make uria atariĩ tumenye ngoro yake uria ĩtariĩ tukĩmũrepresent rĩ tondũ nĩ atwĩtĩte ambassador rĩ tũtuĩke ambassador kũmũrepresent uria ĩkĩte atĩa tondũ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ nĩ ũnyitaga ũndũ nĩ ũkwĩragwo no ũkaũtaũra ũrĩa ũngĩciria Ngai arenda gwĩka atĩa kuuga ona ndanaigua mũndũ ngĩthi kuuga handũ na nĩ kwaria ta tũraria mũndũ pastor nĩ ndanyita ũrĩa ũkwendaga kuuga nĩ ndanyita reke ngwĩre ũrĩa ũroiga na nĩ ũranjĩra githĩ ndũroiga ona na nĩ koraga kaingĩ ngĩra mũndũ ũcio aca ti ũguo ngugaga na kũrĩ maũndũ Ngai onake angĩenda kũ-withdraw kũ-retrieve matũkorereire tondũ matiarĩtie ũhoro ũcio watũthomera we don't encounter tutira encounter ũtugi wa Ngai ũcio twerwo atĩrĩrĩ nĩguo aratũgucĩrĩria naguo na wega wake kũrĩ we mwene tondũ Ngai gwakorwo kũrĩ kĩndũ aretha nĩ mũndũ wothe mwĩhia mũndũ wothe mwaganu mũndũ wothe mũrwaru mũndũ wothe wĩna thĩna Ngai ndaramwethera korona ndaramwethera kĩguũ cucu wanyu Ngai ndagĩkorwo agĩetha cucu wanyu amũitĩrĩrie kĩguũ na kũrĩa mathioya come on reke twarĩrĩrie ma Ngai ndangiurĩria guka wanyu mbura in fact twathomerwo atĩrĩrĩ atĩ ona ũrĩa angĩenda nĩ atĩrĩrĩ gũkũ thĩ kwĩna mĩnyamaro no aroiga atĩrĩrĩ you be of good cheer inyuĩ andũ akwa cucu wanyu nĩ erwo ona yurĩre kũ ithuĩ nyũmba ciagwa ndĩronire andũ a diaspora nĩ andũ mekĩo kĩnene mũno ũkuona andũ manyitana andũ igana ũna magacokia kanyũmba kegega gũkĩra karĩa karatwarĩtwo nĩ maĩ andũ a Ngai ũguo rĩu nĩ twĩke okay no ti kwĩra andũ nĩ mũku Ngai oigĩte nĩ mũkuonana mtamtambua ucio ti Ngai ũrĩa Ngai wa Bible ucio nĩ ũngĩ no Ngai wa Bible orotanĩrĩirie maũndũ mothe ta thomera tũgĩthiĩ kũrĩkia ũthomere thĩinĩ wa Ahibrania 1 Ahibrania nĩ Ayahudi ũigue maũndũ marĩa marerwo na matingĩkorwo makĩrwo ithuĩ tũtarerwo Bible-inĩ ĩno yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ ndĩandĩkĩtwo atĩ mathome Ahibrania wene na Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrerwo maũndũ macio ta thomera 1 2 3 4 Ahibrania 1 kwambĩrĩria 1 nginya 4 Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene na tũnua twa anabii akaragia na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ rĩ o matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ atwarĩirie ithuĩ na kanua ka mũriũ ũrĩa atuĩte mũgai wa kũgaya indo ciothe ona ciothe aciũmbire na njĩra ya mũriũ ũcio nake we tondũ wa ũrĩa akengete nĩonithanagia riri wa Ngai na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ na ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩ na ũhoti Jesu ũyũ mũriũ wa Ngai nĩ mũriũ wa Ngai tũrahe ũhoro wake ũkengete gũkenga na nĩwe mwene indo ciothe rĩu na ũrĩa mbere tũkwaragĩrio na njĩra ya nabii rĩu matukũ-inĩ maya tũrarĩrio thĩinĩ wake ũcio rĩ arĩkia kũhoroheria andũ mehia kiugo kĩrĩa ngũkwĩrĩte gĩtagwo kũhoroheria arĩkia gwĩka atĩa kũhoroheria andũ mehia agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa mwene ũkaru o kũu igũrũ nake nĩ gũtuo atuirwo mũnene gũkĩra araika o kũringana na ũrĩa agĩirwo rĩtwa rĩagĩrĩte gũkĩra rĩao nĩwona thikĩrĩria kinya hau Jesu rĩ maũndũ mothe moka ma laser point moka ma target harĩwe maũndũ mothe marĩa makwaragio nĩ anabii moka matũngana thĩinĩ wake maandĩko moiga ũyũ nĩwe mũhiano wa Ngai kũna na thĩinĩ wake rĩu nĩkuo maũndũ mothe matũnganĩte ujumbe wothe wa Ngai ũtũnganĩte thĩinĩ wa Kristo na nĩkĩo ndĩra mũnabii wothe kana pastor kana evangelist mũndũ wothe wĩharĩrie waigua mũgambo wa Ngai let us hear Christ
tondu wage weherie Kristo ucio twerwo horo wake matuko-ini niwe uhetwo ndeto icio ungimweheria ututunganie na corona ututunganie na kiguo ututunganie na ngige ututunganie ati ni uraigua cucu wanyu kiria kiamuragire onawe kirumi kiu ni gukinyirite ithwe twaga Jesu andu aitu agikuyu if Jesus is not at the center of our messages Kina mwehoko. We are hopeless. There is no hope. Yeah. No tũrainire tũroiga atĩrĩrĩ Jesu arĩ ho maũndũ maikaraga wega maikaraga wega Jesu arĩ ho maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩcana. Wenda ũnabii wa gũgũthigitha nĩ ũnabii ũgucio Jesu athire ũkorio maithori nĩ mũkuona ngangambute Jesu eherio ndamwĩrire mũkĩrega kũthikĩrĩria okay no marĩko marĩga atĩrĩrĩ to nei gatũrũme kake karĩa kamweheragĩria kĩ mehia manyu nawe ũkerwo atĩrĩrĩ tahunjĩria ngoro yaku we mwene ũmĩre atĩrĩrĩ ngoro yakwa gatha Jehova ũrĩa we kuhonoka na kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩ ũrarĩria atĩrĩrĩ matũ na twara tũrĩa tũnini twa magũrũ indo ciothe ona ngoro na kũrĩa thĩinĩ mahũri na higo indo icio ciothe citigatigwo na thutha. Praise the Lord. Ona indo icio ingĩkorwo itagũ function wega rĩ ndagĩka ĩrĩa cierwo ciarahoke cigocane wambĩrĩria kĩhunjio kĩu mathaa maitũ nĩ mathire mũno mathaa maitũ nĩ gũthiĩ mathire wambĩrĩria kĩhunjio kĩngĩ atĩ ndĩrera indo icio atĩrĩrĩ I understand kĩrĩa gĩkũrwarĩtie nĩ ndĩrarĩire kĩrĩa ũrĩa ũkũhonagia mĩrimũ urĩra kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ waku we goca gatha Jehova okay o ũrĩa we ũkũhonagia mĩrimũ yaku we higo we ngoro yakwa we mara we nĩyo njĩra njega ya rĩrĩa mũndũ e mũrũaru. Behold, yes. Proclaim in your heart. Wow. Proclaim in your own whole being. Wow. The Lord my healer. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o ũguo ngocage Jesu hingo ciothe. Amen. Twahota gũtinda haha tũkĩgatha Mwathani tũhana ta twacokia kĩũria kĩrĩa tũkwendaga gũcokia mũndũ wothe ũngĩhota kuorota ariũ na arĩa ithe witũ na arata aitũ akristiano arĩa othe mwĩ Kenya message ĩrĩa twĩna thirĩ wa gũtwara kũrĩ andũ arĩa othe maragia gĩkũyũ nĩ message ya Jesu Kristo ũrĩa twĩkĩte mũhonokia witũ ũrĩa twĩkĩte mũtuoheri ũrĩa tũgunĩkĩte na thayũ mũnene mũno watwĩra twĩna thayũ na gũtirĩ na mbara gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai na tigwĩthiria ĩthirĩtie nĩ Ngai ũninĩte mbara na agatũrehere ũhoro wa gũtũtua thingue mwene na ũthingu ũrĩa ũguranĩirio ũtarĩ wa watho ũtarĩ wa kwaga watho naguo ũguranĩirio thĩinĩ wa Kristo. Elimu ĩyo nĩ ingĩre thĩinĩ wa makanitha maitũ na akorwo we gwĩ kanitha ũthiaga ũtaiguaga elimu ĩyo ithuĩ tũtigũconoka gũkwĩra ithuĩ tũrahunjia ithuothe tũhunjagia kanitha ĩtagwo Community Fellowship Church Kiambu Road tũhunjagia ũhoro wa ũtugi wa Ngai nyĩmbo citũ ciothe nĩ cia ũtugi wa Ngai tũrahaka ũtugi ũcio twegũrana gũkũrũgũrũ tũkona ũtugi wa Ngai twegũrana nĩkĩo ũtangĩtuona tũkĩrĩra ithuĩ nĩ ũngana tũkĩrĩra tũkiuga atĩ mwaga kũhoya nĩ gũkena twaririkana Jesu tuga tuongererwo cai tuongerere kanyamũ kangi tondũ ũrĩa atũgunĩte rĩu tũgũkinyia hau ũmũthĩ na reke nĩ tũhoe ngwĩciria nĩ ũgũtũhoera mũhunjia Ben Fetcher na thengio nĩ gũka na mũtumia waku ona Sunday mũngĩkahota gũka no tũgakena nĩ twakena mũno nĩ ngwatanĩro ĩno na inyuĩ mũkorwo nĩ mwakena mũkomenti haha mũndũ nĩ akomenti nĩ warathimwo wĩna kĩũria no tũcokie tigai gũkira ũguo kwĩrorera mũndũ nĩ akomenti anybody blessed ona ka wave hinya kanyamũ kau ke hau kĩanda ka love kangĩ ka like he tũnyamũ twĩ hau ũngĩhihinyanga nĩgetha na wĩre mũndũ ũngĩ tondũ nyamũ ĩno gũkorwo on kĩrĩa rĩ online rĩ ona no ũmĩ download kana ũheane link ĩno andũ meke atĩa maingĩre mũtandao-inĩ na ũmethikĩrĩrie nĩ twacokia kĩũria kĩa kana Ngai
nĩ mũrakaru ithuĩ ndinaigua ndaigua ta tũiga atĩ mũkenu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutĩkire arora wĩra wa mũtharaba ũguo na kũriũka kwa Jesu Ngai nĩ mũkenu. Okay, na ithuĩ no tũcokirie kiugo nyĩmbo iria tũrĩinaga cia tene atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyaga nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Okay, nĩ tũtige kũ-discuss ingĩ na kĩrĩa na icio rĩ tũcikũme twĩna hinya na wathani twoere. Amen. Rekei tũkĩhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa we wĩ mwega mũno atĩ ũhoro wa marakara hatirĩ, ũhoro wa gũtuĩrwo mehia hatirĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Kristo arutire mũtharaba-inĩ. Ithuĩ nĩ twakĩigua gũcokia ngatho na o mũthenya nĩ tũrĩrahaga wega waku, o tũkauga ta Daudi, ngoro citũ cikũgathe na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ. Nĩ ndahoera mũthikĩrĩria witũ na ũrĩa wothe ũtwĩroreire, reke matuĩke agũtaũkwo nĩ ũhoro waku o ta ũrĩa ũtariĩ. Ona andũ othe arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkũ tũhete tũikare rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ, nĩ twahoya atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya ũtugi waku ĩthiĩ na mbere kũmenyekana, nĩgetha andũ mohorwo mĩnyororo ĩrĩa mohete ya kwaga ũmenyo na ya kwĩmena na ya kũrigwo nĩ ũhoro wa Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ibada ĩno tuma nayo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa watũteithia gũkinyanĩria, nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe me mbere itũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Tũgũkinyia hau na tũkũhoya like page itũ, na ona YouTube nĩ tũrĩ page ĩyo ya Kikuyu Sermons, na ũthi YouTube-inĩ ũsubscribe na ũshare ĩtĩkĩria andũ aingĩ kũmenya atĩ ti itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nĩ aratũkũũra kũrĩ mawaganu maitũ mothe, nĩ aratũohera mehia maitũ, nĩ aratũhonia, nĩ atĩ ũngĩtwerwo nĩ aratũruta irima rĩrĩa agatũkũũra kuma irima-inĩ rĩa gĩkuũ, aratwĩka maũndũ mega mũno ona kwanake witũ kwanakaha na matha make maigũ. Wow. Thank God. Hallelujah. Ũkinyia hau tuge mũrathimwo na mũgĩe na kiumia kĩega. Amen.